Tiiri uria tuhuthagira waya gwiciria maya ni mahiga no indi ni makoro manathi kana coconut maria mathitwo na gucoka kumithio. Nio tumithambagia na mai igatuika mugaru na uria arimi aingi mahuthagira tiiri, mahiga maya mambaga guthambio na wona mamumuthuka magekirwo turei-ini ici. Ni coconut shell iyo we waria coconut watigana ngothi iyo niyo ithuĩ twethanaga nayo, iyo ithiagwo tukamihuthira kuhandira mimera ino. Ture imwe ikoragwo na marima 200 na o karima kahandagwo mbegu imwe, kuria mbegu ici ninaga gatagati ga ciumia 3 na 5 kuringana na mumera uria wahandwo. Tuhandaga mbegu kamwe tuhandagira seed trays ini, na seed trays ici cikona marima 200 nginya 300 na ciothe twikiraga o handu gabegu kamwe. Mamwe ma moritu maria mahitukagira urimi-ini uyu ni wagi wa mai na wagi wa macini njega ya kuhanda, kuona andu nio mahandaga na moko. Andu nio maondaga tukamahandira, na uguo murona tutihuritie, no bado no tureterera andu moke meke ati maonde indo ciao. Na kuona mwanake uyu areretwo ni muciari umwe aheaga atumia a ndigwa mawira ma kurimira mingurwa ino. Gukiri uguo, Kabuti ni oritie thirikari ya kaunti kumuhura njeki niguo athomithie arimi aingi. Tukenda kumahe mutisha nagetha na ringi andu acio mena kuu njari ona omone ati ucio tiguo muico na nimagirwo ni guthie na mbere na nagetha maica mao matuike ma kwagirira na marere ciana. Urimi uyu wa kiiriu ni mweru guku kaunti-ini ya Murang'a na nikio Kabuti oritie korwo thirikari kana atongoria ma muhura njeki andandura urimi uyu na athomithia andu aingi. Ngiribotera Inooro TV kuma guku Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.